Yo, Mr. Boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Membe TV ngũraga hana ho muciĩ wigue we muciĩgetwo mũrũ wa Kimani. Rĩu nĩ video haha ya mũthenya wa ira ya Baby Top na Jeff Kathemba nĩ wakĩmenya o rũcinĩ no nginya makĩrekondi makĩingĩra kana ũrĩa outfit ya mũthenya ũcio ĩkiuma ni ũrĩa gũkĩhana nĩ routine ya rũcinĩ. Rĩu mũthenya wa ira Baby Top agĩkĩingĩra mũndũ nĩ akĩagũragwo agakĩaũrwo nĩ Jeff Kathemba na kahagi harĩa kahagi karĩa gagĩtuthũrĩte ndereti nene mũno. Ngwenda ngũthomere maoni nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ. Ũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ, agakĩũria kĩũria harĩa aramuria mnakulana si ndio? Anaitwa Steve akauga mimi naye wivu itonimaliza. My crush Kathemba amuria why do this to me? Tabia akauga atĩrĩrĩ, woi I feel that hug ni tondũ nĩ hug ĩmwe warm mũno. Tabia akauga atĩrĩrĩ, acha wa hug iwatoke. Pesho Dadi akauga atĩrĩrĩ, kujia kababa me too I need it. Wa Maraba akauga atĩrĩrĩ, huyu jamaa hata ni shujaa wangu kana harushangi kitu role model. Snazi akauga atĩrĩrĩ, nani amerudia mara 5 aone hiyo hug vizuri. Na Ruth akauga atĩrĩrĩ, Mwasa nipe hug kama iko zwendie umenifirisha kunipostia. Restored collection akauga the lucky guy of hugs daily. Ulihagiwa hivi lini last? Tunaona kwa menos ndio. Ni kaũndũ karĩa gagĩkenetie andũ aingĩ mũno ka Baby Top na Jeff Kathemba magĩkĩra canjamũka show nĩguo matũrehere mahũro maya mega.